Kabura ndarikana kiria uhoro wa Sunday kanitha kwanyu. Sunday ni twa pledge-aga tondu he kanyumba karenda kuongererwo hau ta gathito uguo gakuigaga indo na ki na tondu kiugo gitwiraga uthamaki ni itu na ciana citu na thuri itu na atumia itu niguo guthiaga niguo guthia riu ri ni tura pledge-aga kiria pesa cia kugura mabati ona no matigarite by the way riu o mundu a pledge-aga kiria kwenda nigetha tucoke riu tukigura mabati kanyumba gakirike to gatie gitura uguo. Aya na ngani uko na indo tatia kwa dikugo tuko na indo ona ndirakwandikithirie ndina maundu makwa mura rika mbeca iramenya ne kuheana igoro radi kuganda ko ndagutarire wega tutwerirwo thamaki no itu na ciana citu na thuri itu na atumia na family at large tatia kunjira ati at large ni kuga ati no ndakwandikithirie bia riu ndugucineana urandikithire weru no ukinyandikithia mbeca ni urambete kunjuria kana no mutuhuhiko ndirakimenya ndungirega ni ndakirega igwe iyo na ni wira wa Ngai. Wira wa Ngai ni wendaga mibango ndungithi kunyandikithia mbeca utarikanire nawe andu mamba kurikanira makaria makaiguana riu kanyandikithia uguo roiga ndungiconoka itana ukandikithia ati mbeca nyingi ati cina kuria ire cina kuria ire ona ndwenda kuigua ni cigana kuigua na njigua hati thina kakuigua kwina uhoro kuigua ni ndwanjigua maundu ti maundu ndakurehora mbeca ndakwandikithirie tagweta njigue ni ugacitwara tagweta njigue ndinakwandikithia nyingi ndakwandikithirie 5,000 Ngai mwathani ta igua iuyu urandikithia riu cici au hena kagina karia ni nguheana nawe heane riu ciaku 5,000 tondu we heanite 20 aca ni ndandikithirie kiria 600 ni mongeona ni muingiona ona nijo no kamaruta no kamahe no kundu kamenya no waruta ikorio kwenda muturire waku riu ndireka atia ni na meteria gwetere meteria te report ndiumahe report ire kwenda report mahere okwenda munde kama maundu na riri na mwiro wake maundu mothe mekana kuiguithaniria tukiguithania ona na bia icio muiguithanie nau